Hello, ũhoro waku watinda atĩa? Karibu haha thibitarĩ-inĩ ya Ngoro. Njĩtagwo Rachel Wambũgua. Angĩkorwo ndũ-subscribe channel-inĩ yakwa ya Heart, hihinya ka-button ka-red ke haha. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa support yaku. Ũmũthĩ tũrarora rĩrĩ, ũrĩa ũngĩra ciana atĩ nĩ tũratiganire na baba wanyu, kana nĩ tũratiganire na mami wanyu. Tũmĩtaga divorce kana separation. Nĩ ũũru mũno gũ-force ciana gũcagũra mũciari ũrĩa ũgũthiĩ nacio. Tondũ ciana ici rĩ, they are 50% of each and every parent. Rĩu wamera macagũra, mũgũthiĩ na nyoko kana maitũguo, mũgũthiĩ na babaguo kana maitũguo. Wamaiga situation-inĩ ĩrĩa nginya matoĩ mwahĩtanĩirie kĩ, na nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo. Information ĩno rĩ, ndĩbatiĩ gũkorwo makĩiguana kũu, babanyu nĩ matiganire. Ĩbatiĩ kumana na aciari. Na rĩu ũgĩka atĩa? Ĩta ciana, mũikare mũcemanio. Mũrĩ aciari o erĩ, onokorwo mũtiraiguana. Kũndũ kũrĩa gũbataire gũikara thĩ rĩ, mostly nĩ mũciĩ. Tondũ mũciĩ nĩkuo mũragĩcemanagia inyuothe. Aciari erĩ na ciana. Mwĩrane, rĩu mũrakĩmenya niĩ na maitũguo tũrĩ na ka-difference gatarahota gwĩka atĩa? Gũtataũka kana gũ-solve-ĩka. Na rĩu nĩ ũndũ wa difference ĩno rĩ, niĩ tũtikũhota gũikarania kĩ? Hamwe. Rĩu niĩ ta baba wanyu nĩ ngũkorwo ngiuma ndĩrĩikaraga kũna. No na kũu ndĩraikara rĩ, inyuĩ ta ciana nĩ mũkaribicĩtwo no mũcere, no mũhũrĩre thimũ, no twaranagĩriei. Nĩgetha ciana ici cimenye atĩrĩrĩ, ti mehia mao maratũmire aciari matigane. Na nĩgetha rĩrĩ, mahote onao gũikara moĩ aciari nĩ mamendete. Ũndũ ũngĩ ũngĩka nĩ rĩrĩ, explain-ĩra ciana divorce na separation nĩ kĩ? Kuga nĩ mwatigana rĩ, mwana atigwo akĩrigwo atĩa, rĩu mwatigana niĩ ndatigwo kũ? Explain-ĩra ciana divorce nĩ harĩa rĩrĩ, andũ erĩ marendanĩte kana aciari maraikaranagia hamwe, makoretwo na ka-difference matarahota gũtaũra, na rĩu nĩ macagũra reke ũmwe aikare mwena ũrĩa na mwena ũrĩa ũngĩ, no nĩ mendaine na nĩ magũ-take responsibility ya kĩ? Ya ciana. Ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩ, involve ciana rĩrĩa angĩkorwo kwĩna ithama. Tondũ rĩngĩ angĩkorwo nĩ mwagĩtigana rĩ, na mũraikaraga nyũmba nene rĩ, nĩ wega wĩre ciana rĩu wĩ tondũ nĩ tũratiganire rĩ, nĩ tũgũthama. We ũrĩikaraga na baba wanyu, nawe ũrĩikaraga na mami wanyu. Na rĩu tondũ ũrĩikaraga indo ciaku rĩ, cigathamio mũthenya mũna. Ti gũkĩra ũtukũ ũmwe ciana cirokĩra cigĩtwo, gũkũ nĩkũ? Makĩrora, huku ni wapi? Mama anawaambia, mũrĩikaraga gũkũ. Akarigwo mwana ũcio arigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gwitũ kũrekire atĩa? Kũrĩa tũraikaraga kaĩ twatigana ũ? Nĩ wega ũkameraga rĩu tondũ nĩ tũgũthama, mũrĩikaraga kũna na tũrathiĩ gũikara kũna. Explanation ĩno nĩ ĩtũmaga mwana ũcio akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ti wĩhia wake watũma aciari ake matigane. Ũndũ wa kana nĩ rĩrĩ, he ciana opportunity ya ku-express ũrĩa maraigua. Onao nĩ makoragwo na feelings, na nĩ mangĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũratũma mũtigane rĩ, no tũhote kũmũteithĩrĩria mũ-solve mũtige gũtigana. Reke ciana cigĩe na opportunity ya kũũria atĩrĩrĩ, na baba, gũtirĩ ũrĩa ũngĩũka wohere mami witũ? Express their emotion. Kana mauge atĩrĩ, niĩ ndĩraigua ndakarĩte nĩ tondũ ũguo mauga nĩ mũgũtigana. Gũtirĩ ũndũ mũngĩka, mwarĩrie onokorwo nĩ mũhunjia kana mwarĩrie counselor nĩgetha amũteithĩrĩrie. Wahe ciana opportunity ya ku-express emotions ciao na ũrĩa wega mangĩka. Ũndũ wa gatano nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciũria rĩ, macokerie. Kuga atĩ akũria kĩrĩa, mam, nĩkĩ baba arathire kũ? Ũkamũcokeria mũrumĩte. Kaĩ ndĩnake mũhuko? Reke ciana cicokerio ciũria. Na cicokerio ciũria ma na very simple. Ũmwĩre oma, biũ we tũtiraiguanĩra na baba wanyu na kĩrĩa kĩratũmire tũtigane ti ũndũ wanyu, nĩ differences citũ tũtanahota gwĩka atĩa? Kũ-resolve. Na rĩu nĩ mũgeretie kwaria na mũhunjia? Nĩ tũrarĩtie na mũhunjia na bado tũtine. Na nĩ mũcarĩtie kwaria na counselor? No twĩcirie ũhoro wa gũcaria counselor. Ciũria ici nĩ citeithagia mwana kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ ũndũ ingĩrahotire gwĩka, nĩ ndĩrekire atĩa? Nĩ ndĩrekire. Ũndũ wa gatatũ nĩ rĩrĩ, reke ciana cimenye atĩrĩrĩ, mĩbango ĩrĩa mwĩnayo ya mĩtũrĩre yao ya gũka rĩ, ĩhana atĩa? Tugaga like future plans. Nĩgetha ciana ici angĩkorwo cirathomagĩra boarding kana cirarĩ thukuru, itikũigua nĩ ciatiganĩrio atĩ matiramenya rĩu kana nĩ magũthiĩ na mbere na gũthoma tondũ baba wao nĩ ahikania kana mami wao nĩ ahika. Makarigwo atĩrĩrĩ, future plans yao ĩhana atĩa? Angĩkorwo nĩ thukuru, mũcemanio-inĩ ũcio mũcemanirie mũkamera,
tondu riu tutihota kumurihira thukuru ya murathia ni muguthama kana murithiago mbere na thukuru ya murathomagira no riu murioyagwo ni muciari muna agikorwo ni uramuoya na ndahota kumuoya thaa ici. Arrangement icio ni citumaga mwana ucio amenye future yake ri ni planned na ndarakuigwa ari neglected ni undu wa relationship yanyu kwaga kuruta wira kana relationship yanyu kwaga ku work out. Ni wega uhe mwana surety that actually matuna matiganiria tondu mendete no ni circumstances ici ciratuma gwike atia guthii uguo. Undu wa mugwanja ni atiriri aciari reke to take responsibility. Ukoraga aciari ingi eta mwana kamwira thoguo ni moru muno no ni urara njikire na akirauga kamwira maitoguo ni moru muno ni kuona urara njikire ona ndangejigua watuma ciana cirigwa atiriri ni mahitia mao wahorithania ciana ciongo ciake. Aciari reke to take responsibility. Tuikare thi twitikire ni ithuĩ turahitirie na ni tondu wa mahitia maitu nikio kwina separation ino nigetha ciana tige kuga atiriri anga ni ndirahitirie mami nikio kuratumire matigane anga ni ndirahitirie baba nikio maratumire mahitanie. Reke to take responsibility. Taking responsibility ni teithagia nginya mwana kumenya atiriri ti mahitia makwa koguo ndakublame nie ni undu wa separation yao. Undu wa mwisho na very very important ni riri kwashua ciana that ati mugukorwo mwinao ona angikorwo baba wao kana mami wao agukorwo agikara kando nao angienda kumukinyira no amakinyire either na thimu kana ni arioka kumacere kana ni arioka kumoya magathie handu. Assurance ino ni tumaga mwana amenya atiriri aciari akwa ni manyendete ona gutuika o matiguanite ati no maikaranie hamwe nie ndeta mwana aciari akwa ni manyendete. Ino ni thibitari ya ngoro ngigufundithia uria ubatie kwira ciana iguru ria separation kana divorce in a family. Nginya hindi wengi njitagwo Rachel Wambugua. Bye bye.